Tariki 26 mweri wa 10 mwaka wa 2015 undu wambiriirie o tariciria ria ceceni ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ ya Inoro TV wakinyanĩire kaimana thaa 1 cia hwaĩ-inĩ riria matawa makanire no memerekia wa Inoro TV ũkĩambĩrĩria rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Nelson Mandela said, if you want to get to a man's mind, speak to them in any other language. But if you want to get to their heart, speak to them in their language. That is the story of Inoro TV. Inoro TV broadcasts in the Gikuyu language, which is the first language of the Gikuyu community that also happens to be the largest community in the country. No twari na gikeno muno tondu wari wira munene gukorwo ni station ya mbere ya Gikuyu iria yari na standards ya a national TV. Ni hari na bata wa kwambiria ibindi cia Gikuyu ni tondu andu aingi ni mukumenya ta aciari aitu makiona ibindi cia Githungu ni cia marehagira thina tondu matihotaga kunyita wega, na tukiona ni wega kwambiririo station ya Gikuyu gwaikarwo thi ukioneka ni wega nigetha andu makaiguaga ndeto na rũthiomi rũrĩa mangĩigua wega. Na haha wira wa kumenya kiria kingihonia ngoro cia eroreri kuhitukira tabarira itiganite ukiambiriria. Twari na programs nyingi muno kuma gwacifo ngano cia karatina gaterina bururi wa ciana na ingi imwe ni ciathirire no hari imwe ta thuthira ngoro hari ta dagitari, you know, there are quite a number bado iliokuwa. Inoro TV to be where it is right now is not a joke. The team at Inoro TV has done a fantastic job. We've seen people grow and become people who came here probably very raw, and right now they're professionals. They're very good at what they do. To make a station like this competitive nationally is not an easy task. Metha-inĩ ya mohoro ona kuo andĩki methuranĩire arĩa mahetwo mweke magĩtigĩrĩra mohoro marĩa magũkinyĩra nĩ mohoro methuranĩire na marĩa marĩ na ũma. Twajire twĩga timu kanini na timu ĩno nĩ ĩthiĩte ĩkĩnenehaga mũno o ũrĩa tũthiĩte na mbere tũkĩongagĩrĩra programs ũrĩa tũthiĩte na mbere tũgĩciragia meciria ma gũkũrakũria athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ makorwo marĩ aingĩ hanini. Recently twarehire ibindi njerũ kĩbindi ta uge waku nĩ kĩbindi kĩrokire ta mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru thutha wa kuona hena bata handũ ha tũkorwo tũkĩaria ithuĩ wenyewe tũkorwo tũkĩ-incorporate ka tũkĩhe mwĩroreri kanya ga kwĩyaria. Mĩaka ĩno 10 ceceni ya Inoro TV nĩ ĩretĩĩra gũtambia mĩnyugĩ guothe bũrũri-inĩ ĩkĩnyitĩrĩra namba ĩmwe harĩ ceceni iria imemerekagia na thiomi cia ũndũire. Inoro TV Gold! A big round of applause for them as they come. Is one of the youngest television stations in the Kenyan television industry, and it has had a great impact on the country. So great that the current ratings put Inoro TV at number 2 nationwide as the second most viewed channel in this country. We are proud of what Inoro TV has meant to our audiences across more than 10 counties in this country. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte aigithia ona onjoria kũgĩa na mwĩhoko makĩria na ceceni ĩno. Ona arĩa mahũrithanagia biacara na ithuĩ nĩ thengi mũno tondu ũngĩambĩrĩria station yage eroreri ona andũ a kũrehe biacara matingĩoneka tondu mũhũri wa biacara ategemeaga andũ arĩa marerorera nĩ andũ aigana marerorera ndarehe biacara yakwa gũkũ kũrĩ mũndũ ũkũmenya nĩ ndehete biacara yakwa gũkũ. Gũkinyanĩria maya mothe ũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ũratambũra wĩra mũnene ũrĩa ũrutĩtwo nĩ aruti a wĩra arĩa matigagĩrĩra ũmemerekia wothe nĩ wagacĩrĩra. Handũ tũkinyĩte tiga nĩ wĩrutĩri mũnene mũno na hard work ya our reporters na anchors na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitu kuria ground neo matumaga hindi ciothe mwirori ena kaundu ni hota gukinyira thuku Kirinyaga agakinyira Mbogo kuria Nyeri agakinyira Weru Gatundu agakinyira Mandi kuria Mombatha. All our correspondents
Thank you very much. Wĩra wa mkondo mũkĩruta na tũkinyĩre hau. One of the things that stands out about the INOORO staff is creativity, innovation, and resilience in terms of just hard work that they put into their daily contribution to the product, and we are extremely proud of them. Ũkũngũĩri ũyũ ũgĩthio na mbere, arũgamĩrĩri a INOORO TV marĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ eroreri othe. Kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, ona harĩa tũkinyĩte rĩ tũtirĩ tũrakinya harĩa twendaga gũthiĩ, no tũkũrehe ibindi ingĩ ciĩna cama. Nĩ muonaga tũkirakiraga tukahithũria kaũndũ, twakirakira tukahithũria kaũndũ, na tuhithũragia nĩ ũndũ wa kĩ, tukamũthikĩrĩria, nĩ mũtũmaga ciũria namba-inĩ ĩrĩa tũmũheaga, nĩ mũtũmaga mawoni macio nĩ tũmathikagĩrĩria, twamathikĩrĩria na ithuĩ tũgoka tũgeka kũringana kĩ na ũrĩa mũrenda. Maũndũ marĩa mothe eroreri makenagio nĩmo rĩu megũkorwo me mega ona makĩria. Nĩ tũkũrehe ibindi ingĩ njerũ, nĩ tũgũkinyĩra mwananchi o kũrĩa arĩ. Pipeline that are coming to make it even more competitive, and then getting more involved in community activities like CSR. We actually must give back to our communities, the challenges they face, schools, homes, children, and to thank them. Nigokena nikugosha inda na riria muru maindi matana noga. Handũ-inĩ ha INOORO TV tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 yomemerekia, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.